Mathaa manini thutha wa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya minista na gũtigithia wĩra minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri. Kiunjuri nĩ ahiũkire kũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ ndeto ĩno kũrĩa onekire gwĩkĩra gĩthithi kĩũrũme hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro. Kũrĩa hinyĩrĩirio ti ũndũ mũgeni kuona nĩ araũtanyĩte kumana na mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo agĩtũngio kwa ihinda wĩra-inĩ ũcio wake. Nyũmba nĩ mwĩ marĩa ngereire, ikĩrĩko iria ngereire. Na makara magakorwo me maingĩ mũno makĩria tukahĩa na tutigambe. No ningĩ nĩ gwakinya mũico na nĩ mũico mwega. Na nĩ mwĩ wega kuuma kĩambĩrĩria Jehova ndaratiganĩria ndungata ciake. Na koguo Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndathurirwo gũtuĩka minister, no ũyũ ũrĩ kuo nginya ũmũthĩ ũyũ arĩ ũthamaki-inĩ nginya ndagĩka ĩno. Na mega moka tukauga haleluya na moru haleluya. Kũrĩ Kiunjuri gaka karoneka gũkorwo arĩ gacamio ga gwĩcũtha thutha wa gwĩkora ang'ethanĩire na president maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie president kũmũkĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ maita merĩ hĩndĩ ya magongona ma Jamhuri na Mashujaa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, makĩria kumana na mateta megiĩ rũhonge rwa ũrĩmi. Waziri wa Kilimo Bwana Kiunjuri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo. Kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa pesa inatolewa na inakulwa na wachache. Gũtirĩ ũndũ ũthũkĩte na hanini, mũiko nĩ wainĩka, ngima no ĩkũrugwo. Ĩngĩhuna no ĩgaciara rũciũ. Kĩro nĩ gĩitĩkaga na tũgacoka mũgũnda. Na koguo kĩrĩa kĩrabata nĩ tũmĩrĩrie, tũnyitĩrĩre wega mũno makĩria. Ũteti wa ica ikuhĩ wĩgiĩ riboti ya BBI na ũrĩa ũkoretwo wahũranĩtie bũrũri na ikundi igĩrĩ cia kĩũteti nĩ ũngĩ wonekete kũrĩa Kiunjuri, kuona akoretwo agĩkuruhania na ũteti ũyũ kwa ihinda ũndũ ũmwe na kuoneka kĩng'ang'a-inĩ akĩruta mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ riboti ĩno, kũrĩa ningĩ ona akoretwo agĩtongoria mĩcemanio ngũrani ya kĩũteti ya gĩkundi gĩa Tangatanga harĩ kũruta mĩrũgamo yao ĩgiĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria wa 2022. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Na koguo rũciũ no tũkũhoya Mwathani mega moke mbere itũ, ndĩ mwana mũgĩ ndigĩikara mbere ya icembe, na no ngũria Mwathani karũhiũ gatigatuhe gathiĩ na mbere na kũhĩga, na nĩguo marĩa mothe ndiugaga rĩ makorwo nĩ makũgacithia nyũmba na Mwathani. Mothe maya Kiunjuri akĩhĩta kũhũthĩra gũbutwo gwake kwambĩrĩria thabarĩ ya meharĩrĩria make ma kĩũteti ũndũ ũmwe na ũtungata wa mũingĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2022, kuona kwa ihinda akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, gũkũ akĩhĩta gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Ndinathiĩ gũikara mũciĩ, nĩ mũkũigua kũrĩa kũngĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra, tondũ wĩra nĩ mũingĩ mũno wa kũrutwo, na tũgũkorwo na kahinda kaingĩ mũno redio-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũkĩrutithania wĩra. Minista wa iganda na wonjoria Peter Munya nĩwe wamũrĩtwo kwa ithenya rĩa Kiunjuri ministry-inĩ ya ũrĩmi, itua rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Laikipia na ĩrĩa Kiunjuri yaumĩte. Mawoni maitũ andũ a Laikipia nĩ kũmũhũra ũngĩamũhũra transfer ũmũhe ministry ĩngĩ o ta ũrĩa weka andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ tuona twĩna igũtha inene mũno Mheshimiwa Rais. Hau andũ a Laikipia kaunti nĩ tuonire ũcio nĩ ũteti, na hau ti kuuga atĩ tondũ nĩ arutirwo nja nĩ kũhũrwo ahũrirwo. Ithuĩ nĩ tũrona ona nĩ hinya ekĩrirwo tondũ ũcio nĩ ũteti ũrĩ hau thĩiniĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.